uteti uregarira atia thiini wa bururi nigukoretwo gwikwo ithurano cia wamurani na ciama igikiuga no ukorwo akirugama ko na tigiti wa kiama kena. Thietekeria rucini rwa umuthi tutonye thiini wa county ya Nyandarua. Mugani witone tukoretwo twakura ni mheshimiwa Speaker Ndegwa wa Wahome narekitie ukinya goko studio nigetha twarie cia wamurani ciama-ini ari no horo niwe ugutuhe na ni ciuriria ngoria ni iria mukundumira kwetukira SMS namba yako ni 22488 audo mwana ciuri ici ithatu ndatigirwo ni Njoroge wa Githiji. Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome, Speaker witu kuria county ya Nyandarua, geithika muno na karibu sana Inooro TV. Thengi muno kama gaka Ngethe na ndakena muno ni kuhe nabathi ingi gukorwo guko kwa Inooro na njuge ngianjiriria nyambe nyitanire na hau gweta thutha uhoro wa mutigaire Mwai wa Kibaki na njuge ni ngenete muno tondu ona Inooro ira ni murandumeire reporter wanyu kuria ofisi yakwa Orkarau na arokana ni ndiraheanire condolences cia kwa mwenyewe cia family cia andu a Nyandarua na kwa niaba ya county assemblies ciothe cia Kenya tondu Mwai wa Kibaki he was an iconic figure na gutura ngoro-ini citu na wendo munene tondu wa maundu maria megatwikire koguo no turathi na mbere na kugeria kuhoreria family na mahoya na kumonia tuli hamwe nao kahinda-ini gaka karitu. Undu wa keri ngiugegithia andu a Nyandarua now the way from Karamton to Kenton kuria kwanyu na kuria Gitambuci nginya gukinya Ngorika na ndikimere turi okuo wega na no tunyitiriire county no itu ya Nyandarua o uria mwathani aratuteithiriria. Thengio ni tuguka hari county itu ya Nyandarua no nyende utwire tu na ona njira nguhi maria we Mheshimiwa Ndegwa wa Wahome magukenetie wonete memega wirahagira guturoririkanaga ma president Mwai wa Kibaki ni undu uriku mwega maundu ta meri uguo urona no gwete maundu mana na ihenya muno itako elaborate kama waka Ngethe. Undu wa mbere ni githomo giki giatu nie ni nyonete family itangiatwarire mundu primary school na cigitora mundu primary cigitora mundu secondary cigitora mundu university na family yo ikajia gukura itura riu rikajia gukura na society community yothe kajia ku benefit tondu wa mwana ucio waheirwo nafathi ni Mwai wa Kibaki kuhota gukinyira githomo so kiu ni kindu kia bata muno. KCC kama waka Ngethe hindi yo twendagia iria ciringi 7 lita imwe ciringi 8 KCC no menya niyo yetu ona cuma cio cikaja kwendio ta scrap metal Kibaki agioka gicokia KCC ya Nyahururu niko tutwaraga iria ritu KCC ya Kiganjo kuri andu ara me mwana wa Drago matwaraga iria na KCC ya Naivasha kuri andu ake na Ngofu matwaraga iria na kuma Kibaki acokia KCC arimi a Nyandarua makiona ciringi muhuko barabara ya mbere ya rami gwakwo tondu wa andu a Nyandarua yakirwo ni Mwai wa Kibaki nere kuyo kuma Njabine guthie Ndunduri barabara iyo ikikirania Nyandarua yothe andu aitu makihota kumiriria makihota kumiria maciaro mao ma migunda na koguo iyo ni ndeto turirikana tondu o hanini tu no history ni njaga ni nogoro ndiraririkana kaya hanaga atia barabara Kibaki atokite yari atiri kuma Njabine guka Karau ngianine mathaa Amerika na matatu na muno ni ningiogere tiri guthi magumu uikuruke Naivasha ucoke uke Karau riu handu hari urathi na ndaika 35 ndaika 30 tondu wa Mwai wa Kibaki tutiahotaga kuma Karau guthie Tumaini gucoka guthi Naikuru twacokaga girigiri tugacoka tugathi Naikuru koguo ni undu muritu muno guthie ukirania Nyandarua ni wira wa muthenya mugima gutire wira ungi ungiruta agikoni ro Njabine uthie Karau no coke Njabine ni wira wa muthenya mugima riu matatu ni ithiaga maita mana matano muthenya umwe koguo ni tuwe maundu maria ona matakuoneka wira uria Kibaki arutire bururi ucio witu wa Nyandarua ni munene muno agriculture agiuka tunagira kiganda gitagwo Midland andu a Nyandarua kama kawaida tukirehe siasa kiganda kiu gikiana ta giakoma kiganda kiu kiari githie waru kiari githie pyrethrin kuma kwe Benco kirogota plastic ku kimirehe hau gituteithia guthondeka mbegu cia waru na mbegu cia mboga na kumithia mboga na matharu gutwarana kuria kungi na kiganda kiu ritera mbere kama Kibaki eho kiandikite andu 200,000 direct employment na aria matari direct kindu 10,000 koguo ni maundu manene muno Mwai wa Kibaki ekeire andu a Nyandarua neguo thengio warora ri ona we wi hori atongorere atwe nao maragia ruthiomi ruru itu ri gwi Kibaki no kurari tu hakuo ni kurari to ni twendire muno bana kama Mwai wa Kibaki ndigwicia ni akiraga geciria horo wake
Mwai wa Kibaki nĩ andũ arĩa very rare breed na tutikumiona na ihenya Kenya, na nikio njugaga Mwai wa Kibaki was an iconic figure. Nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩa kuoneka maita maingĩ atĩ mũndũ ũcio ciragia ũhoro wa bũrũri akamba geciria bũrũri ũyũ nĩ ndĩrenda ũthiĩ na mbere, no nĩguo kinye point B rĩ ũkwanjĩrĩria akamenya no mwaka bũrũri ũheo gĩthomo, no mwaka bũrũri ũheo infrastructure, agacoka aka identify every county advantage ya county ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Nyandarua nĩ iria, agatũkĩrĩria KCC. Nyandarua nĩ ngirigaca nĩ waru, agatũkĩrĩria kĩganda kĩa Midland. Maũndũ mau mothe koguo reke njuge no ithuĩ reke ngwĩra tũgĩthiĩ wĩra-inĩ no tũkwandĩka ũrĩa tũkoniĩ ciringi ĩrĩa ĩrokĩra ĩgũkũrorereha. Ũngĩkĩona mũndũ gwĩtũka maũtu ekĩra mbeca budget-inĩ nginya cia bara, maratathi makaihũrio atĩ bara nĩ yakwa na ndĩnakũre, atĩ bohoro nĩ enjwo na nginya maĩ nĩ maranyua, na gũkandĩkwo maratathi maĩ mau maranyua nĩ andũ 2,000 na gũtirĩ nginya bohoro na mbeca nĩ ciarĩirwo. Nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa mekuo. Ndĩrahoya Ngai na andũ mathi na mbere na gũturia maru ma mwĩrĩ na ma ngoro, atongoria arĩa twĩnao mahingũke na mone atĩ nĩ kũrĩ thayũ mũnene na nĩ kũrĩ ũtonga mũnene mũno gũkũria andũ arĩa angĩ nĩguo nginya bũrũri na counties citũ ciote gũkũra. Thengio Mheshimiwa Wahome, ũkoretwo speaker Nyandarua rĩu mĩaka 10 tamu igĩrĩ thirikari ciarĩ baadaye na thirikari devolution yoka na Mwai wa Kibaki tono wakirehire gatiba ĩno nĩ gataire gatiba kanyoni gakanja rĩu nĩ ũrenda kũgarũrĩra na wagĩa na ũgĩ mũingĩ na wataũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno wĩ speaker wa county, ũrenda kũgarũrĩra ũthi mwena ũrĩkũ? Kama Kang'ethe njuge ngoretwo ndĩ speaker mĩaka 10 na wĩra wothe wa speaker na nĩguo ndĩrĩ andũ a Nyandarua nĩ ndĩũrĩkĩtie. Ndokire ngĩaka mbunge, ndakorire mũgũnda wa mbembe ĩka 3.5 nĩ mbembe ciarĩmagwo harĩa mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ngĩingĩra kanitha-inĩ mũgũnda ũcio ngĩongerera kuma ĩka 3.5 nginya ĩka 6. Nĩ njakĩte mbunge ĩrĩa ya mbere yakirwo Kenya nĩ ĩrĩa ndakire kũrĩa Nyandarua, na nĩyo mbunge ĩrĩa ĩtatũmagĩra maratathi, ĩtagwo e-parliament. It is complete digitalized. Atĩ mbunge ĩrĩa ĩngĩhana ũguo no National Assembly na Senate. Ngĩmĩrĩkia nĩ njakĩte office block, nyũmba ĩrĩa nene mũno Nyandarua mũthenya ũyũ kama Kang'ethe ĩrĩa nginya ĩ lift nĩ office complex ĩrĩa ndĩrakire, na ndĩracoka ndĩraka nyũmba ya speaker, ngĩgũra mũgũnda na ndĩraka nyũmba ya speaker. Maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ wĩra gũtiarĩ ona kĩ, tondũ indo citũ no menya ciakĩrĩ Nyahururu. Koguo ndanjirie from scratch, nĩ kĩraigua ngĩkwĩra ndakorire mũgũnda wa mbembe na ngĩamba mbunge haitũ yambire gũikara kanitha-inĩ wa PCA harĩa Olkarau, na ngiuga ndigũthiĩ gũkombora manyũmba kũrĩa taũni, ngĩikara kanitha-inĩ nĩguo tũhote gwaka mbunge. Koguo ngauga rĩu ngwenda gũthiĩ gĩtĩ kĩa gavana, mathĩna ma maĩ angĩkorwo nĩ ndĩrarĩkirie wĩra wothe wa speaker na mĩaka 10 rĩ ndĩ gavana no make sure maĩ nĩ manyuo Nyandarua, bara nĩ ciagĩra Nyandarua, marketing ya indo citũ nĩ ciagĩra Nyandarua, nĩ twarora waru, nĩ twarora iria, no menya ũkĩrora maũndũ mau mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mawĩra ũrathondeka. Ta rĩu njugaga gwĩkĩrĩra mũndũ thitima mũciĩ gwake nĩ wahe mwanake ũthomeire kothi ya thitima wĩra, nĩ arĩrokaga kuwa gĩkĩra socket thitima yagĩa thĩna akaripea. Gwĩkĩrĩra mũciĩ maĩ ti andũ wahe maĩ, nĩ wa create another employment. Bwana kama ũtarĩ ũgũra gwitũ Lake Oroborosat, the only high altitude lake ndĩtũrehagĩra ona ciringi ĩmwe through tourism. Tondũ ona mũthũngũ angĩenda kũingĩra maingĩraga Lake Oroborosat macoka makauma. The only place Oroborosat entry 5 immediately ndĩ governor o entry no hote kwandĩka anake 8 na iritu arĩa marĩkoragwo mũthenya na arĩa marĩkoragwo ũtukũ. At least icio nĩ mawĩra twendi wa create na warehe revenue ĩgũteithia ningĩ ũkũria wa Nyandarua. Multi-climbing kama kũrĩa gwitũ andũ mararehwo na mabathi makambata Aberdare, ona matirĩ handũ ta thirikari tũngĩthondeka andũ acio mauma kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ mangĩthambĩra anake aitũ na iritu aitũ mone mawĩra kana manyue gacai kana menderio tu t-shirt twĩna mbeca cia Aberdare, tũmĩgathĩ twĩna mbeca cia Aberdare na maũndũ marĩa mangĩ. Potential ĩrĩa Nyandarua, Nyandarua is the most potential county in this country, na kwĩ mũndũ ũrĩa ũramenya kũrĩa arenda gũtwara county ĩyo rĩ county ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere na niĩ ndĩ very clear. Haya, good. Kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũtwara Nyandarua. Nĩguo nĩ wagĩrĩirwo gũcokia kĩũria gĩa gatatũ kĩa Njoroge kĩa vision no tũgũgĩcoka ho rĩngĩ. Ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ kana wĩ mũrengo ũrĩkũ Mheshimiwa Speaker? Ndĩ mũrengo wa Kenya Kwanza na nĩ thengi mũno tondũ nĩ ndaiguire watangathana kama nĩ wega tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ fair.
no augire ha ukiuga riu we mundu ona weraga candidate witu wa UDA wa Senate wari ha na riu inyu UDA ndikumwita ringi riu ngurehe andu amwe nongi na amwe nongi na ni nyonete ugatunyitukania ithuothe andu a Kenya magakona nafathi ya guthikiriria miena yothe koguo ndi murengo wa Kenya Kwanza through kiama gitagwo gia CCK ni chama cha kazi na ndamenya ni ukiguite tumaundu tatu koretwo kuo no ni tumwahuhukanio tu ungiaga tumwahuhukanio tu maisha-ini maya ona no wajie kumaka tondu maicha mama matikome mahuthu nikio igua mundu atwika ate mundu taruta moi wake baga ne ahuruka tondu guku thi ndungihuruka uri gucagio mweno kira kimataga ne atiriri wagucaniri uguo ri udiraga na maundu mau atia haya uhoro ucio ni twaona gatheti-ini ya umuthi ya The Standard na iratura we ndeto ikuragwa tribunal political parties tribunal na tondu we uri wakirire ni ukumenya uri okwaria ndeto icio na uge waku wa wakiri tutika goke hana taturagira itua riria rigutuo no he kiuria Njoroge atigajira ngurie paterida waku sorry paterida araregana nawe niki ni ona paterida ri to no nyenda kuhana ka history kanini kama wakangethe ni kiama giki ri tuko invite da invite ru na kiama giki ndiokire tondu ni kuri mundu wanyendete ku muno ndokire tondu ndathomire katiba ya kiama giki na ngithoma nomination rules cia kiama giki na ngicoka ngirora kiama giki maundu maria kirarongoreria ni maundu maria muno mahutagia andu aitwa Mount Kenya na niye mwenyewe ngidecide ati ni nguingira kiama-ini giki na kathina karia gakoretwo kariho ni ati ni ndathire na ngika kambini nene muno kuria Nyandarua na ngirehe andu aingi muno kuma Nyandarua moke marugame na kiama kiu ngwicia twina candidate ya MCA kindu 20 tuna candidate ya MP tuna candidate ya senator na tuna candidate a women rep no ni gwakinyire handu gugitwika nini ndaheo certificate de wiki nini ni candidate wa governor na ni ndatwarithia andu CCK andu acio makianjia kunjuria kai speaker wa tutwarire githinjiro tondu riu ri ni twathire tukiriha nomination fees ya ngiri 40 MCA na registration fee ya ngiri 5 gutwika member riu ri ni ndathie ndero ndinginegero certificate tarutete ngiri 300 katiba CCK ndiugite uguo nomination rules tiugite uguo na mbeca ici nduretio ciikirwo account-ini ya CCK cirekirwo ni mundu muhuko kana ni andu muhuko andu acio gukigia na thina munene ngitie mucemanio na ngiuga niye certificate ino yakwa tondu cia kama wakangethe ndiuga certificate ici ri ni ndiri na wira wacio agikorwo andu aria ndatwarire CCK othe iroto ciao ni cioragwo na ngira patrida Moses Kuria ngimwira andu acio othe ni ndigweka campaign ya governor nginya andu acio othe maheo certificate ciao cia nomination na mucemanio ugiuko haria Karau mukawa witagwo Royo na mucemanio ucio woko no wokirwo ni andu a Laikipia andu a Naikuru andu a Nyandarua na andu a Nyeri na tukiagree ni tuguthondeka petition ya kuria paterida etikire kurumirira katiba ya kiama na arumirire nomination rules cia kiama na cietagia ngiri 40 kwa MCA na ngiri 5 cia registration ngiri 300 tutuene ko ciraumana ninge guthi gwitia tugire chama cha kazi ni kiama kia hasra kiama kia murimi uria munini wacoka wamwite ngiri 300 aruteko na gutire justification na mbeca icio ndakora kama itirathi account-ini ya kiama acha cirari muko kana andu ayo na matiretwo kia party headquarter ira itwe haria Sanister mureto mikawa ukero gitucemania nawe haria thiro mukawa witagwana ugakinya ukero Kirinyaga road ukagusho na guku ukero ukakangemi riu maundu mau ri ende twi mucemanio ucio Karauri nirio ndonire WhatsApp ya chama cha kazi yauga ni ma withdraw candidate yakwa kogo ni njui directly tondu wa gucokaniria andu acio niguo matige kuhinyiririo na angikona mucemanio ucio Karau nikio ndeto yerirwo guo na andu ni maturirwo muno tondu ngitara candidate 376 ara maimetwo certificate ri na mundu atwike MC araruta 300 ri MP 500 ri na governor milioni ri uratara ni mbeca cigana icio ni mbeca ni mamilioni etitago tunyukiria nyaunya mai nayo kanu na gwicia mwiroreri ni urona certificate icio ni weyo certificate ire ya Mheshimiwa James Wahome Ndegwa
anengerio ni kiama gia CCK nigetha ahuranire gite kia neno ni original nigetha we uhuranire gite kia governor kuria Nyandarua warihire 500,000 ona ndigo bwana Kamau ginya ndino koro kwa mishamanio ona ndino patrida wakwa tondu ndenda kiama na ngenda mutongoria wake patrida ona ndina thibitari Dubai ndathi ginya kumuona na tugai support na icho tutiaragia horo wacio ona ndino roka mushamanio thika twa mu support na twathi mushamanio thika ndacoka ndariha 50,000 cia registration gutwika member certificate ya blue ni membership certificate ndariha 50 ngombe ngi maguito iwe ngia nomination ndariha 500,000 ndacoka kama waka ngethe ndero atiriri ofisiti ri no tukirihaga rent no turakiandika andu wira na nie ngetikania na horo cio to ni horo rakiona ungitu support atia nie gutari mundu urandindika kana uranjuria ngoya 500,000 ukaneana nganengera kiama kiriko giki niguo tugithi na mbere na gwaka kiama gitu na niguo tuhote kuriha mishara na tuhote kuriha rent tondu wina wendi mwega na ngoro yaku ni njega na kiama giki na ni kiama gitu gia gutwaririria na rigo na kira gatuma support kiama giki muno ni uria gwaikara Jubilee ati mwacokanirio inyuothe gwacoka ringi kwaga party democracy gwatwika riu ona gutiri kundu ngithi ngiona kuria niyo kahandu hega ugatiriri tutikuneana muiretu tucoke tuthurirwo athuri aria maguthi kwaririria muiretu witu akugorwa atia kumbe athuri kiama gitu nikio kirenda kuingata nginya athuri ona matigakorwo ona kabaya marakirihagwo ni muguranie gukira ithui athuri a CCK ni kuingata turaingatwo matigakorwo na nginya gukigurana riu macini wa ndegwa uthitangite u ritangite chama no reke ngwire it's very unfortunate tondu mbeca icio ciothe ciretagio nja ya watho gutire mbeca cithiite account-ini ya kiama koguo na nie kiama no menya kiama gitikiaragia kiama gitingigikuria undu no tondu statement ire yaumire social media ri yaugire ni kiama kia icio ri no makagira thitangire kiama no gacoka gahe copy cia ciro cio patrida Moses Kuria gacoka gahe copy icio kuri chairman wa National Elections Board Waikenda uyu urarugama senator Kiambu no ni arajirie ni ararisainire niguo athia rugame dikiwekana ni kuri maundu mangi to no kuri tumaundu tungi we urona ga social media horo wake no we arajirie ati ararisania niguo hote concentrate na gwetha gite gia senator kuria Kiambu gacoka gasafu mundu wetagwo James Kimaninage niwe secretary general gacoka gasafu mundu wetagwo Philip Mushiri niwe executive director na wakiri wetagwo Jeffrey Omenke niwe chairman wa tribunal ya kiama ngamathitanga othe ngamahe maratathi no ngathitanga kiama tondu guo niguo watho rauga we hari ucira ukinyete ha cira na ni njui watho witagwo subjudice tutiagirwo ni kwaria muno maundu maigotini no tukwaria maundu mario me affidavit-ini na itua rira igoti riratuire nie ndirathire ndirera igoti ati kiama gia chama cha kazi constitution yayo na ndeme ginya igithondekwo ni ndikimiwe ndemiwe ta ha thutha wa guoko gwakwa nomination rules cia kiama ni ndiciwe one thing ni ati wikunengerwo nomination certificate uguo kama wakang'ethe chama cha kazi gitwekaga fantas official with no more jurisdiction kana gitire na hinyongi na certificate iyo no githire igotini atiri mundu athi na kugu managirira WhatsApp-ini na Facebook ati na withdraw certificate yakwa no oro wa guthumbura mundu hakiri na nikio ndangwirire moritu mara turehagirwo ndingi withdraw no mathire igotini kana makijite gwa tribunal yao makijire hine mara withdraw na ni tondu wake na ni ndigitetere riu mauga ni ma withdraw WhatsApp-ini na Facebook ri ngimandikira marwa ngimera ma confirm ati maundu mau ndirona ni iria witaga mehemehe nyamu icio mehemehe ndirona WhatsApp na Facebook ri munjire kana ni horo ama matiajokeirie marwa mau ngimera ni ndandikire dispute tono mo bana mwandu na certificate na mutire na power yo ni ndandikire yo ni dispute na ni kuri mawatho twitaga rules of national justice ati ndungitwirwo utathikiriirio mutigethikiriirio na ni guthoma ndirathoma ngifaira dispute na ngimera dispute ino ri kuringana na watho wa IBC na registrar of political parties ri no mwaka twika resolved by mweri 22 April thaa 11 gimatia cokirie riu ndirakifaira cira kwa political parties dispute tribunal political parties dispute tribunal ira ni raheanire order irakiuga certificate yakwa
it is still in force kana ni kuga certificate iri ona hinya o ria ndaheirwo na koguo haria nugamite umuthi u neonie candidate wa CCK wa kuria Nyandarua. Number 2 marero matigatware list ya CCK andu aria othe mararugama Kenya ngima ndigatwarwo kwa register of political parties kana kwa IBC ritwa ria kwa ritario. Na finally ni tugacoka igoti-ini rucio na ni uria ndira expect kuringana na sheria ndirona kindu kingi kingiumira kuringana na sheria ni very clear ati andu metagwo CCK matingihota ku withdraw nomination certificate. Good yaku yakurugama governor county ya Nyandarua magikira muoye umacinde no twathie ground ri kiuria kia kiri kia Njoroge ni makuhure tondu maraugirwo mara support candidate wa kiama kingi hau heguthia atia hindi iria no he maundu mangi anga tutari tuona bururi uyu mutongoria kihura candidate wa kiama giake ni kindu very unfortunate na njuge ningirito maundu maingi no party leader wakwa witagwo Moses Kuria muthuri ndirahete gitio muno no ngwiciria andu mendaga makaigwo position ya leadership niguo kama menya makorwo mahana ate tondu it is very sad na unfortunate ate tondu nie bara icio ndirahurwo tondu wa kuga CCK candidate a kiama kiu othe maheo certificate ciao a Nyandarua na ndimukenu muno umuthi kama wakangethe ya mawina candidate yothe IMCA a Nyandarua ndarugama na musimamo wakwa othe mena certificate umuthi cia nomination na gutire wari nayo candidate witu wa women rep ena certificate umuthi candidate witu wa senator ena certificate candidate aito IMP mena certificate tondego wa home ni augire nie ndirathi gwika campaign cia governor itari na timu yako iria nie ndarehire gwa CCK na CCK ti atitwokire CCK ndi governor gwa atito ni Moses Kuria kana ni anene acio CCK e governor gwa the Constitution of Kenya 2010 the Constitution of the party and the nomination rules ithuothe Nyandarua ne tuhingitie maundu mau ni ndirenda guka guteithio if anything kiama giki ni gugiteithia ndiragiteithia na mbeca ni tikio kindeithagia ni kuma riria tumere na Dubai ni ndimateithagia inde maroka kubanga micemanio thika ni ndimateithagia hindi no marenda kuri harenti na kuri harutia wira ni ndimateithagia koguo ni utire uteithio wao ndirenda no kira ndirathura ni guka guthikitha hau ni magera handu ruti njuru muno ninge na mandira na mundu ria the wrong person mundu githomaga katiba miena yeri na ngatho bothi ya kiama na ya bururi na certificate kongera ingira Moses Kuria niguo ge na gitio kia bururi uyu na uheo ni andu gitio ta mundu wakire kiama kia Mount Kenya kirongoragiria maundu ma Mount Kenya oro wa kahua wa majani wa iria na waru ikirandu aku justice na niko ndiramwirire Moses Kuria nie ngoe na ngiuka ginya kiama-ine kiu ati urwagira justice ya mundu ria we hari athi riu ndironire tukimoda andu aria me hari athi na riu koguo hau convergence itu ya meciria ngiuka angikoni mundu ria we hari athi turahinyiriria duwe kiama giki na mbeca na maundu megie mbeca ona gutiri kwanza hari horu muno hari hokire hagithoka muno ni ati o hindi no kwa hingo ati ndungithama ciama mweri 26 nigio mbeca ici cianjia gwetio ndira kuramenyeka gutiri kundu ngithii mbere ya mweri 26 March twariega muno tuokaga tugatheka kuria kia party headquarters na party leader witu tukaria horo wa bururi uria arithio tugwathana Mount Kenya no hindi ya kwa hingirwo mweri 26 March ukimenya kadagwa ndangithia kiama kingi otho ni ona ndingiathira kiama kengira kengwire kama wakanga na nie promise andu a Nyandarua tondu ndirarwa haki yakwa ndirarwa tondu umuthi tondu wa kiama gia CCK ono muthi ndirarwa tondu wa kiama kia UDA kia Jubilee ati ciama ciikire andu acio na members acio haki ni ndirathama ndirero ni andu ehe ni ungianjia kwibanga horo wa guthi independent ona kibishone ya gukuragio go Dr. Kibishone ati ni ndiraje guthi ati speaker wibange plan B ni ndire plan B plan A yakwa ni CCK mweri 9 August plan B ni CCK mweri 9 August na plan C ni CCK mweri 9 August mage gucinda kora gwa trade ndikwenda gutua uraitua rigituo no angekone constitution ya Kenya kurumirirwo na constitution ya kiama na nomination rules cia kiama there is no way they can win no gukorirwo watho ni gususpendwo riu gugituo matua ne andu individual at the same time na yo ngecindare ndageri kuhura bica riri mokete gwikira mundu ngi campaign na ni akiama giaku nawe mwe no ri ugika campaign
na ora campaign ra do ire ora gwata kiama kiu na ora gekira campaign onake ona taru ndiguisha ni kuri mundu wikite branding nginya UDA kana ni kuri mundu wikite branding in terms of billboards, in terms of posters, in terms of everything kama waka ngethenya ndaro dikite serious branding na nikuthi na mbere na juge my party leader direction ona na time ya gukanya ndaro ine he has his own problems Kiambu na ingihoya ethe gite kia governor Kiambu at least ona gia Kiambu ni na njethe kia Nyandarua munyiri ethe giki gia Nyeri mundu gwitwa Tharaka-Nithi ethe kiu mundu wa Tharaka-Nithi ona kia governor na ni mundu ali signete ta crack mureretio inyuothe uti mundu utarerete kwa CCK gutire mundu utarerete no riu kira kina bata ni atiriri no menya the ni kuri kindu twitaga happy ending gukariro tariu na hande twena othe ni ndire na doubt ta wakiri mundu acecaga watho na kotibo rehana I have no doubt I'll on CCK no ni kama waka ngethe ni undu muritu muno na no nyende ndireterera muno nyone ati to ni guheo tigiti igoti ni rekoda tigiti ndinaguo na igoti ni rekoda nugame na CCK ndirenda kuona party leader wakwa agiuka tondu tariu reke ngure bwana no horocio ni wega kurikani mwiroreri ati uri igoti-ini ndeto cio cire igoti-ini riu mwashimwe utananjira uguo kwenda kunjira ri ndio ungiuga ati tondu anga tokwa nyutu kundu kuingi ithurano ici cia Murani ni cia thigithana ndikana undu ungiendekithia going forward matuko mathutha-ini tondu wathikiriria kuria kiriro wathikiriria kungi mundu akuga ni urari popular na ti uraheirwo undu ngigweta wa Murani ciama-ini ciote ti tokwa nyutu ngwiciria ati thenda uthindika maundu kira togi no kwamba kumenya ni atiriri politicians no ni Kenya ni tabia njuru muno it is bad manners ati Kenya no ngicindwo utiri mundu tikagira na cindo ona githurano kia IBC kia muri kenda August andu othe makauga ni kuiyo maiyo ukonaga andu aria othe macinda gutiri twika ni acinda othe matwika ni kuiya maiya koguo ni mentality ya andu a Kenya na no mwaka tombe tucenjia ati shudio ati ni kuiyo wayo koguo kiria ingenda kuga ni atiriri tariu na ciama icingi ona igwa gukinegenwo ri ti negene riu inene na ni ukonaga ati ni kuri na haki irageragia gwikwo no haha ri ni candidate wa MCA niwe wiki candidate witu wa Jabini Kiburu ward ni arihite nomination fee ni arihite gutwika member wa kiama na ni aimwo nomination certificate wiki atiri mundu maracindana ona CCK tutirakinya ati kwari horo wa ciama iringi turari horo wa kiama kina single candidate na tukira party leader that single candidate akaimwo tigiti ekari ate riu CCK that is the problem tondu tariu yako neta women rep na tukira party leader women rep turari na candidate iri tukimera kana mukwenda opinion poll kana mukwenda interview kana mukwenda kurora mwende githithi uria mukenda gwika ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra no muhe umwe wao certificate kuria kwina MCA ri o uria mukenda kuhuthira method no muhe mundu umwe certificate niguo CCK ta timu twote gwika campaign citu kuria Nyandarua koguo na muno CCK ndirari no horo ati ni kuri mundu urauga ati ni eherio ati tondu ni acidwo ni uyu ungi ona ndiraigua ukiuga gutiri kama handu uiguite ati candidate wa CCK urauga uyu ungi aheirwo tigiti na njira ya mahitia ni wewe wiki ni wikite maundu mothe no ni urendo wike maundu mangi matari watho-ini niguo nengerwo tigiti haya urakenia andu ukiaria ndirona mundu gwita muthiri ucio ni aracira wega he is a wise man ni mundu wa kia message namba yake rigetie na 553 no yogoka he ritwa riaku Mankush ni ukumuona Pastor Kuria ajera geithia kandeo ni njega megeithie muno iragutha haria ho uracira gucira Kamau geithia Mheshimiwa wa Ndegwa na umurikana neo ciama ni ire ene na hihi kana nimendaga kwamba kumenya kiama kirugamiriire ki ni Zaka Maina ari kuria Juja ni mumenyaga ati ciama ici ni ire ene unfortunately ni gukoragwo na undu tocio andu meciragia Kenya na ni mo maundu maria turenda gucenjia gutire kiama kimwene kiama cikoragwo na ciama cithondeketwo na katiba ya Kenya gigacoka kiama ni kiri katiba yakio na kiama ni kiri nomination rules tondu elections na katiba ya kiama yugaga all of the members are equal no githiono twike party leader ni wigiririku wa heo ni members aria angi kiama na no mwe wigiririku ucio kuma kuri we koguo ni andu meciragiria ugo ati ciama ni ire ene no na ni tukufuata sheria na nikio mundu tani ndirutire
ngerutira na ndĩ mathĩna maingĩ na ndĩna certificate ndĩna maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩguo andũ a Kenya magĩe na justice ya ciama na to create justice na democracy within ciama citũ. No wiguire ndaugire atĩrĩrĩ niĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩragerio nĩ CCK nĩ ngũ make sure nĩ gwa create jurisprudence nĩ rĩrĩ atĩ nĩ gwagĩa na mũtaratara ũkũthondekwo nĩ magoti through macira ma tũracira ũrĩa ciama ciagĩrĩrwo nĩ kũbanga mĩbango yao. No ti mũndũ agakoma ũguo agokĩra kĩroko ũhũthĩrĩte mathaa maku mĩaka ĩna ũhũthĩrĩte mbeca ciaku wĩna emotions cia andũ makũbuataga ndagwahome ndakoragwo wiki buatĩtwo nĩ famĩlĩ yakwa ngabuatwo nĩ andũ arĩa manyendete ngabuatwo nĩ supporters ciakwa na matarĩ manyona maiguaga okĩrĩa nugamĩrĩire ũgacoka ũgokĩra ũkauma gwaku ũgoka ũkauga atĩ ndego wahome nĩ wamũgiria kũrũgama gĩtĩ na agacoka bwana Kamũtũ nĩ ngwenda kũgweta kanyamũ gatone karakarĩtie andũ a Nyandarua mũno gweta Muhesh Mheshimiwa Moses Kuria, and I believe you'll find it upon yourself o apologize niĩ no apologize andũ a Nyandarua. Moses Kuria augire atĩ ndenda kũrũgama rĩ thiĩ thondeke kĩama na mami witũ nũgame na kĩo. Moses Kuria maitũ Hannah Gathoni wa Ndegwa nĩ ahurũkire mĩaka 10 mĩthiru na koguo tũtingĩthondeka kĩama nake gĩa kũrũgama na kĩo na niĩ ndĩ member wa CCK na ngũthiĩ na mbere gũtuĩka member wa CCK mirere. No did I hope at least you apologize to the mothers of this country na apologize kũrĩ ciana iria itarĩ na manyina mao taniĩ. It's a lot of pain to lose a mother. Gũcoka gũka kũ put my mother in that right. It was very very painful. No niĩ njuge tondũ Moses Kuria tenda tũrarĩ harĩa Thika nĩ ndonire mamu wao hau na ngũmũhoera tũre mĩaka mĩingĩ. Moses Kuria we no ũthiĩ report kwĩ mamu wanyu angĩkorwo no ngwĩhĩrie no niĩ no ngũripotire kwĩ Ngai maũndũ marĩa ũngereirie na maũndũ marĩa ũragereria ciana cia Kenya na andũ arĩa mokire kĩama-inĩ gĩa CCK na wendo mũnene. Gwĩciria twambe tũikĩrie tũracokereria. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganye.